Naisho ne dhaimo katika dakika mirongo ine na igiri umuthi ni muthenya wa gatano ni mweri 19 mweri wa Januari na maya ni mume gatheti-ini. Gatheti ya Gĩthweri bũrũri-inĩ nĩ yandĩkĩtwo maũndũ maingĩ no marĩa mahetwo warie na rangi mwarie, makandĩkwo Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua watoe ushahidi kuhusu majaji wa fisadi. Wanafunzi wajawazito wana haki ya kuendelea na masomo. Muungano wa Oparanya na Khalwale bila shaka utamwangusha gavana Barasa 2027. Vyumba vya Airbnb vyafaa vidhibitiwe na sheria kali mno. Wanaharakati sasa washuku huduma dijitali za serikali. Shakahola mshukiwa ajifungulia gerezani. Wasamaria wema wajitolea kulipia yatima karo. Ufisadi, EACC yasaka waliokuwa maafisa wa kaunti ya Isiolo. Serikali kutoa mikopo nafuu kwa wakulima. Mwanamke kukaa seli siku 21 kwa kujifanya GSU Busia. Maafisa wafanya msako mkali dhidi ya pombe haramu Nairobi. Salasia apewa bodi baada ya kukana shtaka la kumpiga MCA. Wenyeji Mandera wahusishwa na matukio ya ugaidi. Sijui iwapo niliitisha kuua mamangu, mshtakiwa ambia koti. Pigo kwa Kingi, vigogo wa chama cha PAA wakirudi ODM. Tumewaokoa wa Kenya 1350 nje ya nchi, msemaji wa serikali Mwaura kusema. TSC yahamisha walimu 17 kwa mpigo kutoka shule iliyoshambuliwa. Washukiwa wa Mugiki kuzidi kuzuiliwa jela Nyeri. Serikali yaomba wadau kufadhili maskini werevu Nairobi. Baba apinga bintie kutoka jela katika kesi ya mauaji. Uhoro uria uhetwo warie gatheti ino ni uhoro wa kuguoyohia uria bũrũri wa Kenya wĩkĩrĩirwo ni IMF, na IMF ikauga nigetha ithie na mbere na gũkombithia Kenya ngombo no nginya Kenya yongerere a Kenya magoti. Nekandĩkwo IMF yataka ushuru upandishwe zaidi. Ucio niguo uhoro uria uhetwo warie gatheti ino, no wekĩrwo mbica ya President William Ruto ari hamwe na munene wa IMF thĩinĩ wa the Christina Georgieva rĩrĩa mararĩ bũrũri wa Misri. No kandĩkwo ushuru zaidi wa Kenya wajitayarishe waja. No kandĩkwo shirika la fedha ulimwenguni IMF laidhinisha mkopo mwingine wa mabilioni kwa Kenya huku likihimiza serikali ikaze kamba katika harakati zake za ukusanyaji ushuru. IMF yashinikiza serikali kuanza kutekeleza mipango ya kuongezea Wakenya mapato kwa wakati mmoja kuanzia sasa. Okay, gatheti ya Daily Nation na gatheti da Toroshi Neroro, gatheti ya Daily Nation ukanano rwarikia gatheti ni ya Gĩthwaĩri. Ati ya Kenya ni maraheo dawa ndĩrũtanga itana dawa ĩno tũgũkorwo tũkĩnyuithio kĩa hinya. Ĩno nĩ dawa ĩrĩa tũrerwo no nginya tũnyue nĩ rũhonge rwa ũkombithania wa mbeca rwa kĩmabũrũri, rũhonge rwa IMF. Thirikari ya bũrũri wa Kenya nĩgetha ĩthiĩ na mbere na kũheo ngombo nĩĩrĩtwo maũndũ marĩa ĩgũkorwo ĩgĩka, na maũndũ maya nĩmo marĩcoka kuongerera magoti, na magoti mongererwo na njĩra nene mũno. Gatheti ĩno ĩrauga thirikari nĩĩrambĩrĩria kũgathĩka mĩtaratara ĩno mĩerũ ya magoti, na magoti nĩmekuongererwo kahinda-inĩ gaka tũrathiĩ na kahinda ka mĩeri 3 twambĩrĩirie na mwaka ũyũ tũrathiĩ wa kĩmbeca. Maya nĩ maũndũ mekũrehera a Kenya arĩa makoretwo magĩthĩnĩka ona ruo makĩria. Na gatheti ya Daily Nation ĩrauga IMF bitter pill, dawa ndũrũtanga ita ĩrĩa tũrerwo no nginyagia tũnyue, magoti nĩmekuongererwo. Wĩharĩrie wega. Gatheti ya People Daily rũgano rwa page 1. Wai Gachagua chickened out. Gatheti ĩyo nĩĩratarĩria ndũkũririkana Deputy President Rigathi Gachagua nĩaroigĩte atĩ mũthenya wa ira we mwenyewe nĩagetwara kũrĩa kwa magoti. Aroigĩte nĩarathiĩ gũtemania ihoya rĩake nĩgetha jaji ũrĩa warĩ na cira wake wa ngukumio, jaji ũrĩa wacokete kũhingithia akaunti yake kana mbeca ciake iria ciarĩ bengi ciringi mirioni 220 nĩaugĩte atĩ no nginya atware ihoya nĩgetha jaji ũcio gũcoka gũtuĩka atĩ nĩahamũrithio. No rĩu ningĩ ũndũ ũcio ndũnekĩka. Deputy President nĩararutĩte ndũmĩrĩri
akoiga nĩ arona kũhota gũkorwo kwĩna mĩario gatagatĩ ga thirikari na rũhonge rwa magoti atĩ nĩ arenda mĩario ĩkorwo ĩna kanya. No andũ arĩa moĩ ndeto ici arĩa maciũĩ thĩinĩ wega nĩ maroiga Deputy President nĩ kuona aronire maũndũ maya nĩ megũthũka tondũ rĩu agĩkorwo nĩ egũtwara ihoya rĩrĩ rĩa kũingatithio kwa Jaji Esther Maina. Akenya nĩ mekwambĩrĩria rĩu ningĩ gũcimbũria ũrĩa cira ũyũ wake warĩ na cira ũyũ wake ũrĩa wacokire gũtuĩka nĩ waninwo. No ningĩ kaũndũ kangĩ keho atongoria a gĩthirikari rĩu nĩ mambĩrĩirie kuona Akenya arĩa aingĩ nĩ arĩa me mwena wa magoti. Koguo maya maũndũ makonekanga mathiĩ ũguo nĩ megũcoka mathũkane mũno. Na ngathĩti ĩno ya People Daily ĩna rũgano rũu. Ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1 hena kĩũndũ gĩkĩ gĩa thoni kĩrekĩkĩte thukuru-inĩ wa secondary wĩtagwo Isongo kũrĩa mwena wa Kakamega. Hĩndĩ ĩyo aciari o ũndũ ũmwe na arutwo nĩ macokire kũnyitana kũhamũrithia mwarimũ mũnene. Gwatuĩkaga atĩ marenda kũhamũrithia mwarimũ ũyũ mũnene tondũ thukuru atĩ ndũrekĩte wega igeranio-inĩ cia KCSE. Magĩka kĩũndũ gĩa thoni mũno kũnyita mwarimũ, kũmũtindĩkĩrĩria, mamũroretie na nja magĩcoka makĩmũingatithia. Kaũndũ gaka nĩ gacokire kũrakaria na kũnyitithia gacinga arĩa makoragwo thĩinĩ wa sekta ĩno ya gĩthomo, na union cia arimũ nĩcio igĩte rĩrĩ ta ikinya rĩa ihera kamĩtĩ ya TSC yeherie arimũ othe arĩa me thĩinĩ wa thukuru ũcio, na marĩgĩte arimũ matigacokio o nginya hĩndĩ ĩrĩa kamĩtĩ ya wandĩkani wa arimũ ĩrĩcoka kũhakikisha atĩ arimũ matigũtharĩkĩrwo rĩngĩ. Na kamĩtĩ ya TSC nĩguo ĩgĩkĩte arimũ othe 17 arĩa makoragwo thukuru ũyũ nĩ mahũrĩtwo transfer thukuru ũyũ mũthenya wa ira. Kũratindire gũtarĩ mwarimũ oro na ũmwe. Aya maraingatithĩrio mwarimũ marerwo mambe magĩthomithie ciana ciao kwa ihinda rĩrĩ. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ ĩrĩa ndĩ nacio. Na reke nyambĩrĩrie na ngathĩti ĩrĩa ya Daily Nation. Wĩbange na wĩharĩrie. Twĩna mũtaratara mwerũ hihi wa magoti. Maũndũ marĩa megũcoka kũritũhia ndeto iria Kenya makoretwo magĩtetio nacio. Akenya nĩ mekũigua ruo makĩria tondũ magoti no megũthiĩ na mbere na kuongererwo na nĩ mekuongererwo rĩngĩ thirikari ya Kenya ĩkĩambĩrĩria gwĩka maũndũ marĩa ĩrĩtwo ĩkĩ nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa ũkombathania wa mbeca, rũhonge rwa IMF. Na IMF ĩroiga thirikari igathĩka magoti makĩria atĩ nĩgetha thirikari ĩhote kũrogota mbeca makĩria. IMF nĩ ĩrarutĩte riboti njerũ ĩgiĩ maũndũ ũrĩa maikaire bũrũri wa Kenya, na nĩ ĩracokete gũtarĩria thirikari ya Kenya maũndũ marĩa ĩgwĩka mwaka tũrorete wa kĩmbeca. Na haha nĩho ndagweta ndoiga magoti nĩ mekuongererwo na mongererwo na njĩra nene mũno. Angĩkorwo nĩ ũkoretwo ũgĩtetio nĩ indo gũkorwo irĩ na goro, we ũkoretwo ũgĩteta atĩ magoti nĩ maingĩhire mũno, mambo bado gũtirĩ ũndũ wonete, rĩu nĩ hĩndĩ maũndũ me njĩra. IMF na thirikari igathĩke magoti merũ o hĩndĩ ĩrĩa Kenya ĩngĩ mathiĩte na mbere na gũthinĩkĩrĩrio nĩ maũndũ. Ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na gũtarĩria mamwe ma marĩa mahihinyĩte Kenya nĩ maũndũ ta ma inflation. Inflation nĩ ĩthiĩte na mbere na kwambatĩra na igũrũ o wega, o rĩrĩa nayo mĩhang'o ya biacara ĩthiĩte na mbere na gũkundera. Andũ aingĩ rĩu nĩ arĩa mathinĩkanĩte nĩ ũndũ wa indo goro. Gaka nĩ kaũndũ Kenya makoretwo magĩkaya, no na magĩkayaga maũndũ nĩ megũthiĩ na mbere na kũritũha. Mũbango ũrĩa wĩho haha nĩ kuongerera ratio ya igoti ũringithanĩtie na GDP na kũratuĩka nĩ gũkorwo ĩkĩongererwo na gĩkĩro gĩa 5% gũkinyĩria mwaka wa 2027. Koguo maya nĩ maũndũ megũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere kamũrutio kahinda-inĩ ka mĩaka ĩtatũ. Na maya maũndũ marekwo atĩ nĩgetha thirikari ĩkorwo ĩkĩona ciringi birioni 806 makĩria. IMF nĩ ĩroiga ratio ya igoti harĩ GDP Kenya nĩ ĩcokete thĩ. Gaka nĩ kaũndũ atĩ gacokire thĩ kuma wa mwaka wa 2014. Harĩ mĩbango ĩno mĩerũ ya magoti nĩ kũrerwo atĩ nĩ gũgũcoka igoti rĩtagwo minimum tax, nĩ gũgũcoka kũgathĩkĩrwo igoti rĩtagwo rĩa withholding tax kũrĩ indo ciothe cia kũgũrũ nja wa bũrũri wa Kenya, na igoti rĩa motor vehicle circulation tax onarĩo nĩ rĩgũcoka kũgathĩkĩrwo mũingĩ wa Kenya. Oho ngathĩti-inĩ ũroiga nĩ gũkũgathĩkwo igoti rĩrũ rĩa excise harĩ indo ciothe ta njohi, indo ciothe cia njohi na indo cia thigara. Rĩrĩ rĩkoretwo rĩho, no nĩ kuga igoti rĩrĩ nĩ rĩgũgĩkorwo rĩkĩongererwo. We wĩna nyũmba cia gũkomborithia wĩharĩrie, nĩ kũrerwo igoti rĩrĩa ũrĩhaga hĩndĩ ĩrĩa wona mbeca cia nyũmba, igoti rĩrĩ nĩ rĩgũthiĩ igũrũ makĩria. Igoti rĩrĩ rĩtagwo rental income tax, kwa igoti rĩrĩ nĩ rĩgũkorwo rĩkĩongererwo, na motungata ma nenda namo nĩ mekũgũthwo igoti makĩria. Rĩrĩ nĩ igoti rĩrĩ rĩtagwo digital services tax, na nginya maũndũ mamwe megiĩ gĩthomo marĩa maretwo non-core onamo nĩ mekũgathĩkĩrwo igoti. Na igoti rĩrĩ rĩahota gũkorwo rĩkĩritũhia maũndũ. Ririkana ona waigua maũndũ maya magĩtwo non-core, maya nĩ maũndũ mahutanĩtie na gĩthomo. Ũguo gĩthomo igoti rĩrĩ rĩagathĩkwo, ona gĩthomo nĩ ũgwĩkora nĩ gĩkũgĩa goro.
thina uria munene wiho uguka hari ene manyumba maya ndagweta magukomborithia kunatuika mahota gukorwo mena igoti nene makiria tondu ni kurerwo ene nyumba ici cia gukomborithia ati mahota gukorwo makiguthwo igoti riri ndoiga ria mbeca iria marogotaga na igoti riri riongererwo riiganane na igoti riri ritagwo ria corporate tax ringigikinya igoti ta ria corporate tax uririkane igoti riri ria corporate tax muthenya wa muthi rirugameire gikiro gia 30%. Ungikinya hau utuike ati we ni waguthwo igoti ta riri, ungiguthwo igoti ta riri we mwene nyumba ni kuga nyumba rihagia ciringi 10,000 ciringi 3,000 ikoragwo iri cia thirikari. Uyu no undu ungi naguo ugucoka gutuika thina munene kuri Akenya tondu marihi ma nyumba mahota gwikorwo namo magithii iguru. Igoti riri ringi ngugwetete riri riretwo vehicle circulation tax ni igoti ria ngari nigetha ngari icoke gutuika ni gukorwo ikihuthira barabara kana ngari nigetha ikorwo igithii barabara no nginya igathikirwo igoti ta riri. Ni muthemba wa igoti ria ritagwo ria road tax. Ni kuga ati hamwe na magoti maria we mangi urihagira hindi iria we uragura ngari na maundu maria mangi mothe ukoragwo namo we mwene ngari ni ugukorwo ukiongererwo igoti riri rieru na riri no nginya urihe nigetha ngari yaku icoke gutuika ati ni guthii barabara. Igoti riri kunatuika ritaraga kuhuthira njira nyingi na njira imwe iria ikoragwo ikihuthika gutara igoti riri ni ta muigana wa thogora wa ngari yo yaku ni kuga ngari yagoragorwo igoti ria rigakorwo riga iguru muno rimwe ni kuroragwo unene wa engine na maundu mangi ta macio o ndu na sitting capacity ngari kuringana ni andu igana ngihota gukua koguo kwahota gukorwo ukigathikwo igoti riri ndakorwo ndagweta magoti maya mothe meru ngathiti ni ratariria ati megukorwo magitwarwo bunge mweri-ini wa kana ni kuringana na mitaratara ya uthondeki wa budget guku bũrũri-inĩ wa Kenya. No haha he thina umwe ungigikorwo wiho ona muthenya wa mothe ya Kenya ni maigirirwo magoti ciande tari murigo wangu na kunatuika magoti ni makoretwo me maingi na Kenya ni makoretwo magiteta no na gutari uguo thirikari ndihotete gukorwo ikinyaniria matanya ma ongania wa magoti tondu wa Kenya ni meremetwo na Kenya ni maremetwo ni gwika maundu mamwe maria mekagwo ni undu wa magoti kuritwa. Kenya he maundu mamwe mekaga na maundu macio ni maremetwo ni gwika na aria angi ni undu wa magoti ona ni makoretwo makiremwo ni kuruta mawira maria mararutaga. Uguo thirikari onegeria na mbere na kuongerera magoti ikahitia matanya mayo maongania wa magoti. Ndari kuma kule treasury nironania ati tugikinyiria Novemba mwaka mwetoku KRA ni yahititie matanya maongania wa magoti na ciringi bilioni 164. Hindi yo minister wa kigina Professor Njuguna Ndung'u nigitie ati magoti makunderete ni undu wa magoti maria metagwo ma mapato gucoka thi. Igoti ria mapato gucoka thi ni kaundu karonania Akenya ona matikire na mbeca. Hindi yo minister negete ati motungata ta ma kivengi ona mune mathiete ugo makoneka ni makunderete o hindi ria sector ta ya miako ona yo ni hiukite andu aingi ni undu wa miako gukorwo ikigia iguru indo ta thimiti ciuma cia miako ni undu wa maundu maya ma miako gukorwo ni mathiete iguru. Andu aingi marakaga riu ona ni mambite gutigithia miako nikio miako yo nikio waigwa sector eno nayo ni kuyuka hiukite. IMF ituhite mikana eno yothe ni makoiga magoti mongererwo tondu no turacokete kuora ringi kuhoya ngombo eno turathiete kuhoya ni ngombo ya gatandatu mubango-ini urokoretwo wiho wa uteithio wa ngombo kuma kwa IMF. Rita riri ni tuhetwo ngombo njeru ya ciringi bilioni 110.6 kuga mubango-ini wa IMF Kenya nginyagia riu tuhetwo ciringi bilioni 400 tikuheo tukombeirwo ciringi bilioni 418. Ririkana tukoretwo tugikomba kundu guothe tukuria kwa IMF tukombete nginya World Bank tukoya ngombo iria cietagwo syndicated ni kuga ati ni ngombo cia vengi ingi ikoragwo inyitanite koguo ni tukoretwo tugikomba kundu gutiganite. Muhiano thirikari ya Kenya no yetereire ngombo njeru ya ciringi bilioni 15.4 kuri kuma kuri African Development Bank na no twetereire ngombo ro ingi kuma kuri vengi itagwo Trade and Development Bank. Ni tukoretwo na ngombo itaratigithia na no tugithii na mbere na gukomba haha IMF ni hohorokiri tondu nigetha bururi ati ukorwo wina uhoti wa ukiriha ngombo magoti no mwaka mongererwo na nimekuongererwo na njira nene. Gathii na mbere na gatheti no ya Daily Nation thukuru ona riu itaninite kahinda ga ciumia igiri kuma hindi cia hingurirwo. Gatheti ni roiga gukoretwo na mathina na thigithigi riu ni thiite na mbere na kuneneha. Arimu anene ma mathukuru riu ni maroiga ati thirikari ni bati gukorwo ikirekereria mbeca ciothe cia mathukuru. Maroiga gutiri mbeca ciekene iria irarekererio ni thirikari. Treasury ririkana ni yarekereirie ciringi bilioni 31.3. No arimu anene mathukuru ma secondary maroiga thirikari itumeire o murutwo ciringi 4,000 peke yake na nikio maroiga mbeca icio gutiri undu ota gwika. Arimu riu kuratwika ona matiramenya wega ni atia tondu ona maundu maria maingi kuratwika mabatie gwika mbeca nicio icio gutari na cia kuigana. Ngwataniro ya arimu anene ya mathukuru maya ma secondary
kuratwika riu nayo ngwataniro ni rokerera thirikari na ni mawega thirikari yathi uguo irathie ni kurehe mathina manene thiini wa sekta ya githomo tondu mbeca iria irekereirio ti mbeca njiganu ti mbeca ingihota gwika orona atia na ni mawega mbeca ciaga kurekererio na ihenya ni kuri maundu mamwe megi githomo mekurugama na maria mangi mathongomane mathukuru maingi matuirio ni ngombo no riu kuratwika ona ngombo ici ni iremete tondu suppliers matingitikira gutwara indo thukuru hindi iria ona matari maramenya kana ni makarihwo namwe ona indo iria mendete mathukuru matire mararihwo na matire na muhoko wa ukirihwo koguo thukuru iria irathia gukomba kuma kuri suppliers igekora ina mathina tondu ndungigitwara indo utekumenya riria ukarihwo thirikari ririkana nitumaga ciringi 22,244 hari o murutwo na mbeca ici itumagwo na matina matatu nuthu ya mbeca ici cia mbere nuthu ya mbere ibatie gukorwo igitumwo tamu ino ya mbere gucoke gutumwo 30% tamu ine ya keri 20% itumagwo tamu ine ya gatatu tungirora uguo ni kuga thirikari ni ibatie gukorwo igituma ciringi ta 11,000 no thirikari niro igite ni gukorwo igituma ciringi 10,000 mitamu ino no nginyagia muthenya wa mothe thirikari itumite ciringi 4,000 hari o murutwo no na thina ndukiri hau thina ni ati ona mwaka muthiru thirikari ni yatigirwo na mathiri tondu ndiatumire mbeca ciothe cia mubango uyu wa githomo uria uheagwo mbeca ni thirikari na haa ni kuga ati mathukuru ona thire wa mwaka muthiru matingihota kuriha na thirikari nginyagia riu ina mathiri ma ciringi bilioni 64 mbeca ciabatie gukorwo igitumirwo mathukuru mathiri macio makeyumba magakinya 64 billion arimu anene ni mathinika muno ni maroigaga ona ni mabatie gukorwo magikiheo rutha metikirio gukorwo makiongerera bithi undu ucio naguo ni uregetwo ni ministry ya githomo riu mathukuru mena wagagu matiramenya wega ni naku matingiongerera bithi mbeca iria metire kuma kuri thirikari matire maraciamukira o hindi iria maundu ni maingi marenda mbeca na kuri ona mathiri ma mwaka muhituku maundu macio mothe makarehe githina gitahana thiini wa mathukuru mamuingi ino ni ngatheti ya The Nation riu igoti karu ni rigathikire wakiri witagwo Ahmed Nasir Abdullahi Mukana we na kambuni yake ya kiwatho ni magathikire Mukana ati riu wakiri uyu kana wakiri wa kuma kambuni yake ndangithie mbere ya igoti riri ria Supreme ndangithie mbere ya igoti karu rioete ikinya riri ria mwanya rikiuga ati Ahmed Nasir ni atwire arinyarithiritie na kurihakiria ndoro na kaundu gaka ni gagicokete gututhura ndereti hiyo muno Mukana uyu kunatwika ona ni indefinite ndwiritwo ni wa nginyari igoti riri karu roiga wakiri Ahmed Nasir ndagitura ngiri igoti kiene na kuruma igoti na kuonania uria igoti ributhite acoke riu ningi guthiaga mbere ya igoti riri aroiga ni ibuthu riu ningi agathiaga o mbere ya igoti riri gutwika ati nigihotwo aretha mbere ya igoti riri akoretwo agicambithia maundu maya ma gucambithia kana kwagira igoti riri karu kiene igoti riri roiga Ahmed Nasir ni mwatuirie nenda-ini na nyumba-ini cia mohoro ni kuratwika ati majaji mothe mugwanja igoti riri ria Supreme ati ni maretikaniirie ndeto ino no kiama kia mawakiri bũrũri-inĩ LSK riu ni kiroiga ati ni gukorwo gigietha aje cia itacukia riri ria Supreme Court na Eric Ithe uri president wa LSK ni aroiga itua riri ria igoti riri ikaru ni ri itua ria kuingirira wira wa LSK akiuga LSK ni urutaga wira wa kuhe mawakiri hera theuri ona ni aroiga agikorwo Ahmed Nasir no hetirie igoti arabatie gwathikirwo Mukana eta mundu kiumbe no ti kwira kambuni yake yothe ya mawakiri ati gutire wakiri ono umwe wa kambuni ino ungithie mbere ya igoti riri ikaru LSK ni roiga haha andu aria megukorwo makiona ihera muno kana aria mekuhithithika ni andu aria mahete kambuni ino ya Ahmed Nasir wira wa kumatetera kuria magoti-ini no nake wakiri ungi witagwo Donald Kipkorir we ni aroiga itua riri ria igoti ti rieru ni itua rikoragwo riho na itua igoti ringitua ati igoti rina hinya wa gutua itua ta riri na ati wakiri no ero ndakanathie mbere ya igoti angikorwo wakiri ucio ni aroneka ni ekite maundu ma gucambithia igoti ta riu na kuiga hatiri undu mweru igoti rikite ni undu tuire ho watho-ini ni haria hihi itua ta riri ta tuo kabere ngathie na mbere na ngatheti na The Nation Furithi kule mwena wa Mvimwa guku ni Homa Bay County riu kuratuka ni mabekete uthuthuria thutha wa mutumia kurengwo mutwe ni andu matoekaine gwake mucii akiruga ngima mutumia aretwo Christina Uma arariri kwa akiruga ngima nene kuratuika hihi andu kana mundu ni maracokire kumucema na maramurenga kiongo maya maundu magekika murume wake kana muthuri wake na andu angi marare sitting room metereire irio irarugagwo mareterete sapa na matiaiguire kiundu kinene riri riko ni riko riria rikoragwo ri nja aria moigaga riko ri nja ri ikaritie handu na nigukona nyumba nene koguo riri riko ri ikaritie maundu maya marekekire mutumia ucio riko riri ikaritie akiruga ngima muthuri we ni kunatuika ati ni aracokete kuigua kindu kia guthana na kiumana korire mutumia ni arengirwo mutwe ni thari araikia mutwe uratuika ati urarengetwo biu no kaigwo kando ngimira rarugaga iraharaganite hau na ndeto ici
tikiri na kiriga kinene maundu macio no marathuthurio ni borithi ngerekia na maundu megiĩ nja wa bũrũri wa Kenya. Mũtongoria wa mũng'ethanĩro kũrĩa bũrũri wa Uganda etagwo Bobi Wine mũthenya wa ira nĩ ararutĩte ndũmĩrĩri aroiga atĩ nĩ ahingĩrĩirio nyũmba ĩrĩa ĩtagwo house arrest. Aroiga nĩ agirĩtio kuma ndangiuma ahingĩrĩirio nyũmba biũ nĩ borithi. Aroiga borithi nĩ marĩkĩtie gũthiũrũrũkĩria nyũmba yake atĩ ndangĩhota kuma nja ona angĩenda. Atongoria a mũng'ethanĩro kũrĩa Uganda nĩ marabangĩte mĩrũrũngano ya gũkĩrĩra ũthũku wa barabara na mĩrũrũngano ya atĩ andũ arĩa makoragwo marĩ a mũng'ethanĩro nĩ manyitĩtwo na makahingĩrwo nĩ marenda andũ acio makorwo makĩrekererio nĩ thirikari. Neno nĩ mĩrũrũngano ĩrenda gũtabanio o rĩrĩ bũrũri wa Uganda ũrĩ na igomano igĩrĩ cia bata. Ici nĩ igomano irathiĩ na mbere imwe. Aroiga atĩ ũyũ Bobi Wine aroiga thengia wa borithi atĩ ona jeshi nĩ ĩtũmĩtwo nĩ mũthiũrũrũkĩirie nyũmba yake ĩkamũiga house arrest atĩ ndangiuma nja. Rĩu no agĩikarire nyũmba. Ngathĩti ya The Standard ngathĩti ĩno roiga kwena ciũria ciĩgiĩ itaco kĩrĩa TSC rĩa kweheria arimũ othe kuma thukuru-inĩ ũrĩa mwarimũ mũnene atharĩkĩirwo. Thukuru ũyũ mwarimũ atharĩkĩirwo atĩ tondũ thukuru ũyũ ndwĩkĩte wega igeranio-inĩ cia KCSE. TSC mũthenya wa Jumatatũ nĩ eheririe arimũ othe 17 kuma thukuru-inĩ ũyũ wĩtagwo St Gabriel Isongo nĩ thukuru wĩ kũrĩ mwena wa Kakamega. Rĩu arutwo gũkaoneka atĩ nĩo mekũhera mũno tondũ nĩo me gatagatĩ-inĩ ka ngucanio ici ciothe. Mũthenya wa ira maratindirwo ũguo gũtarĩ na mwarimũ wa kũmoria kĩũria. Arimũ othe 17 kũratuĩka maraheirwo tarajibana thamirio thukuru iria irigicĩire thukuru ũyũ wa Isongo na thukuru ũyũ guo ndũkĩrĩ na mwarimũ orona ũmwe. Ciama cia arutani cia Natina Kuppet nĩ iroigĩte arimũ othe marutwo thukuru ũyũ nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ gĩa gũtharĩkĩra na gũcambithia mwarimũ mũnene. No ciũria haha igagĩkorwo irĩ ho tondũ ningĩ kũratuĩka hena ciũria nyingĩ tondũ nĩkũririkana TSC nĩ yang'athĩtie hĩndĩ ĩrĩa arimũ matharĩkagĩrwo kũrĩa mwena wa North Eastern. Nĩkũririkana arimũ arĩa matharĩkagĩrwo kũndũ kũu nĩ moigĩte maheo tarathiba no na magĩtharĩkĩrwo na angĩ nĩ moragĩtwo. TSC ndio ire itacokia rĩa gũthamia kana kũhũra arimũ acio transfer. Thukuru ũyũ wa Isongo ngathĩti na gatarĩria kũrarĩ na arutwo 173 arĩa marekire KCSE harĩa ciothe ndagweta mũrutwo wa mbere ararĩ na B, ũngĩ ũmwe nĩ arĩ na B minus na angĩ atandatũ makĩnyita grade ya C. C minus yarĩ 12 acio angĩ othe makĩgĩa kuma D nginyagia D minus na no kwarĩ na E ciahingĩte 4. TSC nayo nĩ yoete ikinya rĩrĩ rĩa kweheria arimũ othe ta njĩra ya kuonania atĩ ndĩgwĩtĩkĩria tharĩko ta ici cia gũtharĩkĩra arimũ maroiga kana maratũma ndũmĩrĩri tharĩko ta ici itigwĩtĩkĩrio ithiĩ na mbere. Arĩkĩo moete ikinya rĩrĩ rĩa mwanya rĩa kuga atĩ arimũ othe a thukuru ũcio nĩ mahũrwo. Tirajiba ngĩrĩkia na ngathĩti ĩno ya The Standard. President William Ruto ngathĩti ĩno rĩga nĩ egũcemania ũthiũ kwa ũthiũ na atongoria a mabũrũri njirani. Nĩ egũgĩkorwo agĩcemania ũthiũ kwa ũthiũ na atongoria a mabũrũri maya tũrigainie namo o hĩndĩ ĩrĩa thigithigi na ngucanio cikoretwo ciĩhĩrĩirie gatagatĩ ga Kenya na mabũrũri maya tũrigicĩirie. Na nĩ egũcemania tondũ othe megũkorwo magĩcemania kũrĩa Kampala. Gũkũ Kampala nĩkuo kwĩna kĩgomano kĩa IGAD. President Ruto nĩ atanyĩtwo gũkorwo akĩaria kĩgomano-inĩ gĩkĩ no mũno maũndũ megũgĩkorwo makĩmũrĩkwo ngĩrĩrĩba-inĩ sidelines ngĩrĩrĩba-inĩ cia mũcemanio ũyũ mũnene tondũ haha president nĩ atanyĩtwo gũkorwo atĩ nĩ ekwaria na atongoria angĩ ta Yoweri Museveni wa bũrũri wa Uganda o hĩndĩ ĩrĩa Yoweri Museveni na bũrũri wa Uganda matwarĩte Kenya igoti-inĩ rĩa kĩmabũrũri. Kenya nĩ hananĩte na majirani hakuhĩ mothe kuma Uganda, Tanzania nĩ tũraikanĩtie ciara maitho o nginya kũhũrana na bũrũri wa DRC na bũrũri wa Sudan. Mũthenya wa ũmũthĩ DRC na Sudan ona nĩ cieheretie mabũrũri mao gũkũ Kenya na theme ya kĩgomano gĩkĩ kĩa IGAD gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kũrĩa Kampala. Theme nĩ ũgacĩrithia wa ngwatanĩro na ngwatanĩro ici nyingĩ nĩcio ironeka nĩ igĩte mageca nĩcio ciina thigithigi ngwĩciria nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrora thimũ ĩyo wega mũno nĩgetha magĩcoke bara nginyo ngerekia na ngathĩti ya People Daily rũgano rwa Page 1. Rĩu Deputy President Rigathi wa Gachagua ngathĩti ĩrorega nĩ atiganĩte na mĩbango ya gwĩtwara oigĩte nĩ egwĩtwarĩra ihoya rĩa kũingatithia Jaji Esther Maina na kaũndũ gaka nĩ karatũma andũ aingĩ mambĩrĩrie kuga gũtirarĩ na ũira na gũtirĩ ũira wĩho na thirikari ndĩkoretwo na ũira ona hĩndĩ ĩno ĩkoretwo ĩgĩũkĩrĩra magoti atĩ kaũndũ karĩa gagĩkoretwo keho no thirikari kana abitha angĩ thirikari kwenda kwagagia majaji hihi nĩgetha majaji magũre guoya matue matua ta ũrĩa thirikari ĩngĩenda matuo. No Gachagua aroiga atĩ ambĩte gũtigithia mĩbango ĩno nĩgetha ahe mĩario ĩrĩa tanyo hiya watagukorwo gĩkĩka gatagatĩ ga thirikari na magoti. Aroiga mĩario nĩyo arenda kwamba kũhe kanya. Gachagua akĩaria ndeto ĩno amĩarĩtie wikendi hĩtũku we nĩ ehĩtĩte mũno aroiga kana hĩndĩ ĩyo nĩ oigĩte atĩ no nginya akorwo agĩtacũkia ikinya rĩa gwĩtwarĩra ihoya gũtigĩrĩra Jaji Maina nĩ ahamũrithio. No ngathĩti ĩno oiga anga maũndũ nĩ magĩcenjetie. Ngathĩti ĩyo nĩ oiga thirikari ona gũkĩrĩ ũguo nĩ ĩtigithĩtie maũndũ maya nĩ gwĩtigĩra maũndũ mahota gũthũkana mũno na mũno nĩ ũndũ wa kuona mũingĩ ka ũrathiĩ ũguo ũkambia gũcoka mũnene wa magoti ya Kenya
Akenya arĩa aingĩ nĩ arĩa mareciria magoti nĩ gũthinĩkĩrĩrio marathinĩkĩrĩrio kana magoti nĩ kuorotwo marorotwo hatarĩ na gĩtũmi, koguo abithaa gĩthirikari makona ndeto ici ciahota rĩu ningĩ gũthiĩ ũguo imagarũrũke. No mũnona nĩ kũrerwo atĩ deputy president nĩ aratigania na mĩbango ĩno nĩ gwĩtigĩra atĩ ndeto ici ciahota gũkorwo rĩu ningĩ ikĩgurumũrana ciahota rĩu ningĩ kwambĩrĩria kumbũrania maũndũ ma cira wake. Ũũ nĩ cira ũrĩa arĩ naguo wa ngukumio, cira ũyũ nĩ wacokire gũthiĩ na kĩninwo nĩ igoti, no rĩu nĩ areciragia hihi maũndũ maya mahota rĩu ningĩ gũcokia ciũria iria cianakorwo ciĩho ciĩgiĩ cira ũyũ wake na ũrĩa cira ũyũ wake wathĩrĩire macio na mangĩ maingĩ. Maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ nĩ thaa 1:03.